ceceni ya iNooro TV. Good morning, karibu sana thini wa tafarira ya iNooro rushini muthenya wa umuthi. Muthenya mweri kenda mweri wa Dithemba mwaka wa 2022 ritwa rĩa kwa Njoroge wa githĩnjige kunyita ũgeni ndĩnyihitie o harĩa hothe uri o ũrĩa wothe ũreka nĩtũnyitanĩre nawe kuma thaa ici nginya rĩrĩa cirehanda thaa 3 cia rushini. Tena maingĩ mũno tũkũharĩria ageni na tũgacoka tũgakũharĩria marĩa tũkorwo namo hĩndĩ ya tafarĩra ya iNooro rushini. Na ngagucokeria ngatho mũno tondũ na kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũkoretwo nani na ngehoka nginya muthenya wa umuthi no gutwarana na ithuĩ nigetha tutirihe kiumia gĩkĩ na njĩra njega. Na nĩngwenda gũkwĩra ndakwĩra Ngai nĩ mwega harĩ ũrĩa gũcokia hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe ngamenya nĩ wacokia atĩ Ngai nĩ mwega. Na ndakwĩra na gĩthũngũ God is good, ngamenya ũraiga all the time. Ndakwĩra all the time God is good, na twakwĩra na gĩthweri nĩ ndĩramenya ndaiga Mungu ni mwema o hau ũrĩ mũciĩ ũguo reko kanjĩra kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Karibu sana o rĩngĩ thĩinĩ wa tafarĩra ĩno ya iNooro rushini. Kĩnya ngũmenyithie tũgũkorwo tũkũharĩrĩirie kĩ muthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti kũmuramura na Wambui wa Macharia, ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro wa iNooro TV. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na gavana wa kaunti ya Laikipia. Gavana wa kaunti ya Laikipia, andũ a Laikipia mũranjirie tũthiĩ twamwĩtĩra gavana wanyu gũkũ thĩinĩ wa studio. Leo tuko na yeye na tũkorwo tukĩmũria ciũria iria gũkorwo we tũtũmire gũkũ thĩinĩ wa studio kwenda na baita SMS ĩrĩa nĩ 222 nĩyo 22488. Ithaa rĩa thaa 2 ũreke tũigue mũgithi na tũgũkorwo na 90K Kamso. Mwini wetagwo 90K Kamso no gũkorwo agĩtũringithĩria mũgithi kidogo hapa na pale nigetha tukianjĩrĩria mahanja ma weekend. Tondũ nĩ weekend ndaihũrire kana muthenya wa Jumatatu nĩ thigũkũ ya Jamhuri, koguo kuma mũthĩ nginya Monday nĩ kahinda kega mũno gakomba kũ relax na kĩmudi kĩa Dithemba gĩakorwo kĩangira. Reke njambe ngũrore marĩ ngathĩti-inĩ na ngathĩti ngombiria na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ na ngathĩti by the way ciĩna ũhoro ũtiganĩte. Nĩ iroria no ya Standard nĩ iratwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ Raila Odinga muthenya wa Jumatatu ũrĩa ũgakorwo ũgĩtwarana muthenya ũrĩa bũrũri ũgakorwo ũkũngũĩra muthenya ũrĩa twagire wĩyathi kana Jamhuri Day. Nĩkĩ kĩratũmire Raila Odinga acenjie. Nation iratwĩra atĩ nĩ thimũ arahũrĩirwo kuma African Union kũrĩa akoragwo ambassador wa African Union na aracenjia. No Standard igatwĩra aca mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arũmĩrĩri ake matironeka mena mayo ma kwenda kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ĩyo. Nĩ eretwo reluctant public. Igacoka gakorwo ena mwena ũcio wa mũngethanĩro ũrathoma kuma mĩena yothe, ndũrĩ na mũrũgamo ũmwe. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ pressure kuma kwĩ international community nĩguo ratũmire Raila Odinga athamie kana eherie kana atĩrie mũcemanio ũcio arabangĩte muthenya wa Jumatatu ũrĩa ũngĩgakorwo kuo muthenya ũrĩa thirikari kana bũrũri wa Kenya ũgakorwo gĩkũngũĩra muthenya ũrĩa twagire wĩyathi. Rĩu koguo nĩ ngathĩti ya Standard nĩ iratwĩra atĩ nĩ pressure kuma kũrĩ international community kũracoka kũratika mũno ũcio wa mũngethanĩro marora andũ ao na arũmĩrĩri ao. There's a reluctant public battling with high cost of living and opposition reading from different scripts and pressure from international community nĩguo ratũmire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akanje mũcemanio mangĩrarĩ naguo muthenya wa Jumatatu ĩrĩa nĩ tarĩki 12 muthenya ũrĩa tũkũngũagĩra bũrũri wa kũgĩa wĩyathi. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ iratwĩra kaũndũ na kaũndũ aka nĩngwenda twĩyũrie kana nĩma atĩ ũngĩringithania mĩaka 10 no mũthĩ atumia mathia nĩ marakarĩte mũno kana mathiĩte makĩongererekaga marakara na mathũgũta. Why women are angrier today than 10 years ago. Atĩ atumia mangĩthimwo gweka mũgathimaga ũrũrũ kana ũritũ wa marakara anga ũngĩthimithania mũtumia wa mĩaka 10 mĩthiru na womuthi na marakara maingĩ mũno na mathũgũta maingĩ mũno tuko tũgĩkwĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ atĩ atumia na nĩ gũkĩra arume ti atĩ arume matirarakara no atumia nĩ maroneka nĩ mararakara mũno kũringithanio na hĩndĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ atĩ
President William Ruto ni aroneka akigeria kunina mienya ire koretwo kuo gatagati gake na andu amwe na wa ruguru rwa bururi gwa Western na akaiga tari muthenya wa ira ni arathite mwena wa Western mwena ucio wa ruguru na aranyitwo ugeni ni Francis Atwoli na ngirora mbica iyo hau ni ukuona hena minister wa mathako na ucoke wone prime minister ugwitwo Musalia Mudavadi thini wa gatheti no ya The Standard. Mbica iyo hau ni ukuona ati muthenya wa ira mundu gwitwo President William Ruto ni aracemanirie na atongoria a mwena uria wa ruguru rwa bururi na ni takwirania kana kuringana uria gatheti yandikite ni ati u ni kugeria kunina thigithigi kana ngoire koragwo ho gatagate kana kugeria kunina mwetukere koragwo ho gatagate gake na mwena wa ruguru rwa bururi kana Western na tuko twikumenyithia icio thini wa gatheti no ya The Standard. Tugiri gatheti ya Daily Nation, gatheti ya Daily Nation iratwira ati ithue no tukwamba gucoka muhuko ringi tondu wa mbere he onondu fegi ya thirenda iga ni gutwitikiria tuongerere mbeca iria tu saveaga cia NSSF no nayo igacoka igaturehe na maundu maingi renda twike kana renda thirikari ya Kenya Kwanza yike na mamwe mamo ni megukora magituma hiringi mahota gutuma andu aingi mahinyirika kimuhuko koguo ni kaundu ge guteithia we na gacoke ningi muno ugi no ge gucoka kende urikarike muhuko-ini waku mamwe maundu macio ni gugutika ni gukunyihanyihio mbeca iria ringi cihenagwo ni hindi roya roni kana ni thimu roya kana ni kuri roya roni gucoke kurutwo indo imwe VAT eherio kundu kumwe undu ucio ngi ni gugucoka kweherio kana NSSF ithondekwo tuguo ndakwira nigetha yongerere monthly contribution kana mbeca iria mundu aregagwo cia o mweri hindi ya cia NSSF na gutigirira ati mbeca iria NSSF irahuthira ciaku cia administration ni nini muno coke tukorwo na migunda minene ya kurima nigetha gwikwo na large scale farm concessions iria cia makiria ma 2,500 cithondekwo nigetha kuhote gukuria irio nyingi. Undu ucio ni guthondekwo create platform iria guteithiriria informal sector pensions that ndra matakorwo mandikitwo wira kundu ni mundu no ni marutaga wira kana marutaga wira wa jua kari ona ni magia na pension ati nigetha mundu na agikura ona wira uria ararutaga ni agakorwo akiona kindu thutha wa kuritaya na ni gucoke gukorwo na kunina end market dominance in telecoms and mobile money. Haha ni hekunyitana tondu ati kwina kambuni imwe ciria cikoragwo cia motungata ma thimu cikoragwo na dominance sinyihanyihirio undu cio wa gukorwo ati no cio kuongererwo ingi nigetha gukorwo no cindani mwega na nginya uhoro wa mbeca iria cikoragwo kana kambuni ikoragwo ikihena motungata ma mbeca na thimu. Undu cio ni uhoro wa gwikwo maundu matiganite na gukorwo kumenyithia maundu macio thini wa gatheti na macio mothe makiriho na mangi matiganite takuratika abunge no marendekithia ati maundu maria thirikari ya Uhuru irekire ikiehera mekwo uthuthuria na mathurimo upya tondu kuratika kwina mbeca nyingi muno ciraga hari iria 4.2 trillion iria president arari nacio na kana kurorwo kana hindi ya maundu macio mekagwo ni kwarumirirwo mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya thogori ya thirikari. Na kama kawaida ni gwenda turore the last word ikoragwo gatheti-ini ya Business Daily page ya mwisho na umuthi turerwo a bad system will beat a good person every time. Ati a bad system kana mutaratara moru kana kiundu gitari kiega nikihotaga ona mundu mwega hindi ciothe. Mundu one mwega agithii kare kundu kwina system njoru kana kwina mitaratara mioru kana mirutire mioru ya wira ona ake ni aremagwo ni gukinyaniria ikiro ciake. Oro turahe mundu gitwo William Edwards Deming uria ni engineer wa kuria bururi-ini wa America no mwandiki wa mafuku na agacoka akorwo no athomithanagia na ni athomithanagia maundu maria mundu gwitwo Daktari Kifisho athomithanagia metagwo management consultant. Okogwo a bad system will beat a good person every time. Good morning, we're already rikarogera kwararia na igwe na baito ya SMS guku thini wa studio ni igere inyanya niyo 22488 no the Facebook page yakwa Njoroge wa Gireji kana the Facebook page ya iNooro TV how to live no ugikorwo ni kumagara rai magara na kwenda gutwirorera thimu-ini yaku thii wekire kindu gitagwo Citizen Digital App iyo ngikira thimu-ini yaku tugukorwo tugitwarana wega reke njokererie na mohoro maitu maitharire.
Nega muno ritora kwa njoroge wa githiji ngwataniro ya Azimio ni rugametie mucemanio uria iretetie muthenya wa Jumatatu ya kiumia giukite kiharo-ini kia Jacaranda Embakasi kung'ethanira na mambura ma jamhuri maria magatongorio ni President William Ruto. Mutongoria wa anini bunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi ni ohenete uhoro ucio akiuga ati atongoria a Azimio mari mihango-ini ingi na uguo matigakorwo gutongoria mucemanio ucio ta uria kurabangitwo. Mwandiki wa mohoro gitwa Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Ngwataniro ya Azimio irabangite gutiriha mwaka na micemanio iri wa kiharo gia Kamukunji uria irekire muthenya wa Jumatano na ungi kiharo-ini kia Jacaranda Embakasi ya irathiro guku Nairobi. Mucemanio uria urarariirio Jumatatu ya kiumia tuthiete kung'ethanira na mambura ma jamhuri magitongorio ni President William Ruto. Micemanio ino iri ya guthurima murutire wa wira wa thirikari ya President Ruto. Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium, lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jacaranda Grounds. No riu mucemanio wa Jumatatu ni utiritio. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022 as earlier planned. Mutongoria wa rege giikaro-ini kia bunge Opiyo Wandayi akiuga atongoria a Azimio ni manyitetwo ni mihango ingi itangimareka gutabania mucemanio ucio wa Jumatatu. Has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after. Now, those engagements were awaiting confirmation at the time the announcement of the parallel celebrations were made. Atongoria acio a Azimio ona gukiri uguo makinyiriire ati no meguthie na mbere kuhinyiriria thirikari ya Ruto ihuthirie a Kenya thogora wa indo cia mahuthiro, thogora wa maguta, thogora wa thitima na icokererie uheani wa mbeca cia andu aria akuru aria mari na mawathe o hamwe na kuheana utungata muhuthie thogora wa ugima wa mwiri kuri atumia magithie kuheo ciana wa Linda Mama. Sherekea alafu tutaanza mwaka mpya sawa sawa. Mwaka mpya ikifika tutanyosha nyinyi mwelekeo, njia ile ambayo itakuwa njia ya ukombozi, lakini nataka nyinyi muwe na matumaini ya kwamba inawezekana. Haduini ha iNooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Francis Waderi ni atigete wira ta commissioner wa commission ya ithurano na mihaka IEBC. Waderi arumirire makinya ma aruna ake eri Justus Nyang'aya na Juliana Sherera wa muira mathuthuretio ni ndudu ya mwanyere yobitwo ni President William Ruto. Commissioner umwe ni wotigarite gatagati ka ana aria mombirwo ndudu ya ko mathuthuria. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Commissioner Francis Mathenge wa Nderi niwe waisha ikuhi gutiga wira ta afitha wa ngathi ya iguru commission ya ithurano na mihaka wa muiria kinyetie mbere ya ndudu ire yobitwo ni President William Ruto kumuthuthuria hamwe na aruna ake atatu Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Irene Masit. Good afternoon. Kweyeheria kwa Nyang'aya, Cherera na wa Nderi gutigite Irene Masit ari wiki riri ndudu ire ra mathuthuria irigeirwo kuheana mwerekera iguru ria aria matigite wira. Irwa-ini riake kuri President wa Nderi ugite akinyanire itua ria gutiga wira kumana na gukirirwo na kumbanirwo ni muingi iguru ria ndeto cia maheni iria imuthukiirie ritwa na uigiririki wake. Augite riri ni itua iritu riria rimuhatiriirie hamwe na family yake. Thutha wa gutungata IEBC kwa ihinda ria mwaka umwe na mieri ina, wa Nderi ugite ni arutite wira wake na uigiririki akirumirira makinya ma mwathanire mwega na arutite wira erutire. Wa Nderi ndatigitheirie kuorota chairman wa IEBC Wafula Chebukati akiuga atuikite kuigioterwo na oira muiganu na makomishona mugwanja aria matigite wira hindi ya utungata wake ta murugamiriri munene wa ithurano bururi-ini. Wa Nderi ongereire ati ndanatiga wira ni undu ari na mahitia kumana na cira uria ambikirwo indi ni undu bururi-ini munene kuri mundu o wothe na ni eririirie kuona bururi ugikinyukia makinya ma mwathanire mwega kumana na ithurano ire na uigiririki.
Wanderi ugite kweherio kwa makomishona na obanire gutigutwithania mathina maria mari IEBC akorwo matikunirwo ritho na gutwithania uria kwagiriire. Wanderi ni acokeria president ngatho ni undu wa kuhe mweke wa gutungata na arenda ndudu ya mwanya yobwo gutwithania mathina maria magumeire IEBC. Ngiribotera iNooro TV ritoria kwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Kanjo ya makanitha bururi-ini NCCK ni iyukicie ndereti ya mbunge ya kumba wabici ya mutongoria wa mungethaniro ikiuga ati hari na bata na kugia na wabici ire rihotaga guthurima na kuria thirikari ciuria. Kanjo no ningi no yendekithitie ministry ya githomo guthi na mbere na kugia na mendekithia kana kuhingia mendekithia ma anyiti itemi githomo-ini niguo kwacirithia mutaratara mweru wa githomo hatari gatithio kana gukuithia murigo aciari hari gukinyaniria mutaratara ucio. Makiaria hindi ya kigomano gya kuhinga mwaka, kanjo ya makanitha bururi-ini NCCK ne iyukitie ndereti ire rathie na mbere bunge-ini ya bururi ya kumba wabici ya mutongoria wa mungethaniro bururi-ini, makiuga kanjo ino ni yarutite riendekithia riri o hindi iria kwendekithagio kugie na mogaruruku ma gatiba rungu rwa BBI na niguo gutamburwo gwa giturwa kia uria watuika namba 2 maumirira-ini ma ithurano cia bururi. Na ithuĩ ta NCCK no tu support directio nigetha tugie na wabici ingihota ati ona ithuĩ tungienda gucemania na opposition leader tutirithia gucemania nake gwake kana wabici yake ikorwo ni wabici njega ithondeketwo ya thirikari. Uguo no twende ma MP magie na kunananira njong'wa na morie mawoni makanitha maashia maingi iria ingi cigukunja na andu a Kenya nigetha tugie na mwerekera. Kuringana na Canon Chris Kenyanjui uria ni mwandiki munene wa kanjo ino, arauga kuri na ihinda riganu rianyitite miruhonge-ini rwa githomo gukinyaniria mendekithia maria kamiti ya mwanya iria yathuthuragia na kuramata gukinyanirio kwa mutaratara mweru wa githomo CBC. Kanitha kiuga he bata wa ministry ya githomo guthikiriria na gukinyaniria mawoni ma anyiti itemi niguo kwaga gukuithia aciari murigo muritu hindi ya gukinyaniria mutaratara uyu. No twende muno kundu urban na kundu kuria andu mena micii maikara na ciana ciao igathie cukuru igacoka micii. No ni tuwe ati ona aciari ona no nginya matuike consulted tondu thirikari ndingitua matua itaritie na aciari netaritie na stakeholders a githomo. Uguo no twende a broader consultation uhoro wigie boarding schools thini wa junior school na ona senior secondary. Ndumiriri-ini yo ya thiguku kuri ya Kenya, kanjo ino ya makanitha yuriti ya Kenya kugayana na wendo kinini kiria umwe ari nakio, nayo thirikari igerie gukinyaniria mitaratara iria yarire ya kuhurana na ng'aragu na kwarahura utonga wa bururi. Nituwe ati muturire ina goro muno, no Ngai witu uria watumbire no arituheaga o kindu kiria wina kio. O tore andu aitu maugaga ati thanda ya bebe yagwa tukenyurana, reke twenyurane thanda iria twinayo. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nwega muno Charles Gikunga wa Kariuki ndu wa riboti iyo yaku. Ni ngwenda twambe tuikirie tugicokera ni gukumenyithia ciigie kuririkana mubunge wa tene wa kuria kundu gwitagwo Kiamba kaunti-ini ya Kiambu Stanley Munga Githunguri uria wakuire mweri ucio rathirire. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more.
pastor aya ahoya mahoya thikũ ici no korwo akihoya araingĩrwo nĩ kiũndũ kiramwĩra athi kĩrĩma-inĩ akahoe na ahorie thimũ nĩ ũndũ wa distraction. Ni ndui gwĩka atĩa na grade ciake ti njega ona hanini. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mbunge ya bũrũri nĩ kindĩrĩte na ngwenda tũthiĩ rũgano-inĩ rũngĩ atĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩragĩire na ihinda rĩa kũririkana na gũcakaya mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu Stanley Mũnga Gĩthũngũri ũrĩa wakuire tarĩki 30 mweri ũcio ũrathirire. Mamũcakaĩte ta mũtongoria wendete ũtungata, mwĩkeneri na mũndũ wendete kũrehe andũ hamwe hatarĩ na mũthutũkanio na ũhoro tũraheo nĩ Marito Mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Mbunge-inĩ ya bũrũri ambunge mambĩrĩirie gĩikaro kĩao na kũririkana ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩamba kaunti ya Kiambu mwaka wa 2007 o nginyagia mwaka wa 2013. Stanley Mũnga Gĩthũngũri, Member of Parliament for Kiamba constituency, Honorable Stanley Mũnga Gĩthũngũri, on Wednesday 30th November 2022 while undergoing treatment at hospital in Nairobi. Na thutha wa ndagĩka ĩmwe makirĩte gũtĩa mũtongoria warĩ mbunge-inĩ ĩno ũmwe kwa ũmwe matarĩria ũrĩa moĩ Gĩthũngũri. He had a lot of interest in Limuru. He had a lot of friends in Limuru. He has done a lot of things to support the people of Limuru. I pay great tribute to this fallen hero, and on my own behalf and on behalf of the people of Kikuyu and Kiambu County at large. Oho munini wa President Rigathi Gachagua hwaĩ wa ira nĩ aranyitanĩire na bamĩrĩ na arata a Gĩthũngũri, kiuga ndũgũ yake nake yambĩrĩirie tene rĩrĩa Gĩthũngũri arĩ mũmbunge wa Kĩamba. A great man, a wonderful man, a very serious entrepreneur, a very hard-working business person, an honest man. Gachagua ugĩte Gĩthũngũri niwe wagathĩkire mithingi yake ya wonjoria rĩrĩa arutaga wĩra Kĩamba, na tiga niwe ona mĩto yoteti ndangĩagĩire. He sat me down and took me through his story of resilience, of hard work, of commitment, and told me I had a chance to do the same. Orĩtie atongoria moe mũhano wa Gĩthũngũri amwona angĩkorwo arĩ mũmbunge wa Kĩamba kuma mwaka wa 2007 nginyagia 2013, atũire aririkanagwo nĩ tabarĩra iria ekĩire ikari. He rehabilitated Gashia Primary School to very high standards that it is today. He made a playing field for Mushada Primary School, and I was supervising those projects on his behalf. The people around Kehara there, Gachie, they will remember him for that primary school. Mũtigaire Gĩthũngũri arakuirie arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 77. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mangĩ no na cihanda thaa 3 cia rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Good morning na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya iNooro rũcinĩ. Nĩ ndiramenya nĩ ũtũmĩte ndũmĩrĩri na nĩkĩo ndĩrora na ngĩrora nginya mwena ũngĩ nĩgetha tũkĩhote gũthoma ndũmĩrĩri cigana na kũgerera 22488 Facebook o ndũmwe na ona nginya mũndũ ũngĩkorwo na kawaru. Reke nyambĩrĩrie na harĩa Facebook Joel Gĩokorwo njĩra wĩna rokotiko ndani mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Mũthiru Gaithĩka MC Kamande mũndũ wa Kabiti, asante sana. Na ndia wajira MC Kamande mũndũ wa Kabiti ngaithĩria mũndũ nginya gwĩtwo Kamande wa Kĩoi. Aya mũndũ gwĩtwo Njũgũna Mũthiru Gĩcũrũ wa Raini Timothy Gamba wa Pasture Gaithĩka mũno Bartholomew Mayo
kundu gwitwo Naikuru Mwangi wako mugeithika Margaret Mwangi ni ndona uria uranjira na Josephine Waithiru ona we ni ndona Gishinga Jane Jam gageithika muno wi kuria kawaida na mundu gwitwo Bay wa Mashaga geithika muno na mundu gwitwo Jude Maina uranjira tuko pamoja sana David Rogo kama undu geithika na ugethanire ku South Africa Shakira Paul makongeni thika tuko pamoja mundu gwitwo Veronica Wabui uranjira Jafine tu hamwe muno mundu gwitwo Gicoki Maina GN geithika muno na mundu uranjira ha ritwa riake ni JM Hopkins ndakuona uri raiga no ni ureterera betika cia World Cup riko kuri githakwo muthenya wa umuthi mundu gwitwo Bogo wa Imara studio geithika muno Njoroge Muigai wi kuria Gathaje na ku Gathaje ukangeithanagiria ona ngoro ikara kuria Kahawa Sukari geithaniria kuria Gathaje nikuo kwanyu na no nginya mundu aririkane kihumo giake Njoroge Muigai asante sana captain na nimefurahi sana kupatana naye Bishop Edward Mwai wi haria Jesus Wino na geithika na ugethirie Pastor Kiongo rafiki zangu sana Joka Githunguri Dairies geithika Samuel Jago Diguro geithika muno Samuel Jago asante sana Thomas Kimari nduke geithikirio hau wa mundu gwitwo Thomas Kimari kana mundu gwitwo Gratom Bedan kama uwe kuria Kiamba Dairies na Gregory Mushiro na nyegeithikira hau marafiki wangu sana na mashabiki sugu wa iNooro rucini haha kire-ini kana haha tungiheta 22488 niho heragwo eno nio msema kweli mundu gwitwo Michael Jogu ikifiri gwikire nyaga geithika muno na mundu giakanjira ati etagwo Dan Mukulino wa Kiandu Tuthika araga geithirio Bishop Samuel Mwangi wa kanitha wa Revelation Church kuria Shilo kundu gitagwo Kiandu tu Michael Jogu ni ndakoro ndagweta yaku Mudrajira good morning Njoroge guku Zimmerman one can stage ya nduthi twi hamwe muno tweterera magathitio ni Philip Kama Mudrajira geithiria andu othe AKM East Estate one manjoro wa Kahanya geithika muno icio ni imwe cia ndumiririria mutumite kugerera namba itu SMS ira ni 22488 mwiroreri wa iNooro TV haria hothe ndenda tombe tuikirie tugicokereria ni kumuramura magatheti na thiini wa studio muthenya wa umuthi twina Wabui wa Macharia ni mwandiki twa mohoro kuma kwena urege wa iNooro TV Newsroom koguo ntuko tukimuramura gatheti tugakuria kunyitanira na ithwe tugicokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Viusasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao. It's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Dithemba yukaga na miago na ikeno na kire kio Kariuki wa Kiarutara eguku athuri mundu akiobana ni uge muno DJ Fatso iyo muthikarire thimunitu ona Devi Kamoko maitha maito chambashito thuothe tuge Machete the King yokiumaga he mama Machete ndongiuga uguo ngaro ya Junior rehe sanitizer ni mwago wa Kikuyu Night Jumamosi tariki 10 mweri uyu mukawa-ini wa Maxland Hotel Juja City Mall Thika Super Highway MCs ni Jeff Kuria mena Karoiba Mokorino na oho amemereke iNooro FM makawa Koutaba kuingira mwago-ini uyu no kugura cuba 3 cia njohi murango-ini manga Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro ni project ideka hanini tu kuma Nyeri Town na Nyuki Town na mita 500 kuma Ramine 50 by 100 ne giri 350 wari cash na shiringi giri 395 wari na installment. Title deed shetiari. Site visit ni Wednesday na Saturday. Mega site visit ni Saturday ya tariki 10 Disemba. Tusherere Greek Towers 5th floor. Royal Town kuligania na railway stage kana hore thimo 0724 582 582 orege 0724 582 Suluhu Land Limited wigithia mwihokeku hakuhe nawe.
nona pastor aya ahoyaga mahoyaga thikũ ici no korwo akĩhoya araingĩrwo nĩ kĩũndũ kĩramwĩra athiĩ kĩrĩma-inĩ akahoe na ahorie thimũ nĩ ũndũ wa distraction. Niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa na ngirĩndi ciake ti njega ona hanini. Ngwendaga kuona Prita. Wewe ndũngĩhota kuona Prita. We nĩ ũramenya niĩ njĩtagwo Karani Ruthura na no nyone mũndũ ũrĩa wothe ngwenda kuona. Karani akwagĩrĩirwo nĩ gũka no ningĩ ndanoka. Cũcũ Karani nĩ angĩoka no ningĩ ndĩramenya Prita nĩ akũnyitĩtwo. Korwo nĩ akũmenyaga angĩhanyũkire borithi tene. Ndũramenya ũrĩa Prita ekĩte na macio mothe nĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo. Tũbara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩyo ĩtagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nĩ ndĩharĩirie. Gwĩka atĩa? Tũbundithie Prachi mĩtugo. Niĩ ndirĩ mũndũ mwega. Ndatigire mwana wakwa gĩcagi mĩaka mĩingĩ na mami. Harĩ ũndũ itanakwĩra. Prita nĩ arekereirio. Aumire na mbĩrũ. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Maisa matire macoka gũtuĩka ũrĩa marĩ. Gũtirĩ handũ arĩ oneka na gũtirĩ handũ arĩ aiguĩka. Tũthiĩte borithi na tũgathiĩ mathibitarĩ. Wathire kũ? Coka na mũciĩ famĩlĩ yanyu ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Ndekĩrire iratũ athire na ndagĩtarĩ. Ndacokire. Ithe wa Nyambura arĩ o muoyo. Niĩ njũĩ ithe wa Nyambura nĩ agacoka. Gĩkeno gĩtukaine na maithori. Tiga nĩ Ngai maũndũ maya mega matikĩonekete. Makĩria ngahoera iNooro kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya iNooro rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathoma message cianyu nĩ thomaga maũndũ maingĩ mũno na ngathoma nginya mũrorere wa maũndũ na muonere wa maũndũ, koguo no tũcionaga rĩmwe rĩngĩ tũkaremwo nĩ gũcoma nĩ ũndũ wa mathaa. No he mũndũ ũranjĩra heanĩra pole kũrĩ famĩlĩ ya Father Stephen Njogu wa Consolata Fathers kuma kũrĩa Sagana Kĩrĩnyaga nĩ gũtigwo nĩ brother yake Willy Wainaina kana andũ mamũĩ Willy wa Bisha ũrĩa ũrarĩ church mobilizer wa Catholic Diocese ya Murang'a na kwao nĩ kũrĩa Kagumo-inĩ ga Icajiro Parish. Ndũmĩrĩri ĩno ndatũmĩrwo nĩ mwarimũ Jagon kũrĩa Kagira Kandara. Tũhe family ya Father Stephen Njogu wa Consolata Fathers pole nĩ gũtigwo nĩ brother yake Willy Wainaina, andũ aingĩ maramũĩ Willy wa Bisha. Thĩinĩ wa studio nĩ ndacererwo nĩ mũgeni ũngĩ kuma kũrĩa, na ti mũgeni tondũ no witũ kuma kũrĩa mwena ũngĩ wa newsroom etagwo Wambui wa Macharia. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega biũ. Na ndĩrakuonete harĩa Kĩmũrĩ na kũu nĩkuo tugaga nĩ kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Karibu sana, asante. Mũthĩ twĩ haha. Yes. Karibu sana haha tũmũramũre ngathĩti. We ũhana atĩa? Nĩ ndina ũru. Yes. Nĩ mũthenya mwega. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Correct. Na tũgakĩhoka ũrĩa tũhoire kĩroko mũndũ agĩũkĩra na maũndũ marĩa tũhoire rĩ nĩ magũkorwo magĩkinyanĩra. Nĩguo tondũ wĩra witũ nĩ kũhoya Ngai nĩ kũhingia. Ngai nĩ wohingagia. Mwaka waku ũkoretwo atĩa? Reke njuge, in fact ũguo nĩguo ndoka ngĩciragia nĩ tondũ he handũ ngũthikagĩrĩria na ndaigua mũndũ ũrĩa akĩũria kĩa thaa ici mwaka nĩ gũthira ũrathira na wahota gũkorwo hihi ngoro-inĩ yaku rĩ harĩ na maũndũ maratũma ũrie Ngai ciũria, no hihi nĩ ũkirĩte ũgeciria maũndũ marĩa mahĩtũkĩte na marĩa Ngai agwĩkĩire. Githĩnji kũrarĩ na ng'aragu, gũtirĩ mwana wakwa kana mũndũ
hihi unguhiriirie muno ingiuga ni arararire na ucio ni undu mwe wa gutuma njire Ngai ni wega kwambiriria Januari gukinya nginya ha githinji wina ugima mwega wa mwiri uri muoyo ni maundu maiganite magukorwo tha ici ugicokaniriria na gukorwo ukira Ngai ni wega ni tondu ni agwikite maundu maingi no tukorwo ringi twina mathina turagerera no wafatani atiriri twi muoyo. Very good. That's very powerful. Yes. That is very, very powerful. Na andu manjira ngwire nginya tumundura njira tuko pamoja. Karibu sana. Thank you so Karibu much. sana. Yes. Tumuramure ngatheti na ndiramenya ntukona kahinda kega kadaika kindu 50 gwe cukite tukimuramura ngatheti na ndaika 50 gwe cingi. No ithe tumenyerete 2 minutes of fame. Gatho marugano ndaika 2. Dakika 2. Umwone ni ugikaranga haha na nduri na bahati tutafanya kazi pamoja. Tondu kwira kwa tiriri ona gutiri mundu we maundu mothe. Kwi kumwe guthio githomithagia tondu thomaga nginya kuri mundu wothe. Ni miaka 7. Gogo gutiri na matho muthe ni Friday. Tiga no tai twekira ri. Muthe gutiri na muthe Friday gutikona matho marito. No reke twanjirie na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation iratwira horo wa fegi ya thi igwitwo World Bank. He maundu irerire thirikari no nginya thirikari yike. Na gutiri kindu kiritu ta anga mundu rakomba kindu ni akoragwo na no ri arirwo. Yes. Na reke njuge toria gatheti yandikite ri ni kaburugutu karage gukorwo kari karuru hanini kumwe kena cama na no karuru kumwe kena cama no kuringana na uria tungiuga maundu maikaire ri kahota gukorwo kari karuru hanini kuri a Kenya ni tondu tukirora ringi imwe wa maundu maria hihi World Bank iraririria mafati gukorwo magikinyanirio ri ni uhoro wigie kuongererwo gwa kigina kiria a Kenya marutaga kia NSSF na ni tondu ni tha ici tukoretwo mundu wothe mwandikiri ni akoragwo akiriha ciringi 200 na akongererwo ni mumwandiki riu akongererwo ni mumwandiki no riu mbeca ici ri ni gukorwo igikatia ni gukorwo ikiongererwo koguo kari kamushara kari orona ri hari na tubesha tugikatia tukwehehera nikio ndiga kahota gukorwo hanini ni tukurikarika muhuko no na ithu twakura ri ni tukarira ki mbeca icio ururu tuka sama waguo gakorwo wi thutha-ini ucio ngidona ri mama ni maundu maingi no he ngidona ke kurati katiriri ati ni gukugia na to create a platform for informal sector pensions adira makumataira wajua kali umenye matirengagwo NSSF no kugie na mutaratara ungiota kumarenga mbeca icio na hau niho hatuma ngorwo ngiuga ni kaburugutu gakiambiriria hihi no ko hihi twathiathia ri a Kenya ni magakorwo no ithu turi andu akwario muthi then rucio muturire ugathie na mbere nikio ndakorwo ndauga kahota gakiambiriria kahota gukorwo kari kaburugutu ga gukorwo kari karuru hanini no tweterera tuone kogwa no igwa andu aya tondu tari mangigirwo kanyamu ri tuge utumaga thaburia kana ni kuhihiohiagia mbembe kana niki wikaga no urutaga wira informal kundu tari mwandike no ni weigirwo kanyamu kana hena handu raiga kanyamu tondu he nyota gakorwo naguo wa kuhura thaburia ria ya njua kari kana ithanduku no kiuria kiria hihi githinji mundu angikorwo nakio ri ni uhoro wigie mbeca ici ri gaciona atia no huthu tondu reke ngwire tha ici gako kari karugendo na ni kuratika mundu uyu ri no korwo hihi ni hinyaniriria muno tondu nona ti mundu ringi uraroka oya ati mwisho wa mweri na mushara ni mundu wa jua kali na ni andu aria mathukumaga tugani hand to mouth most of them koguo ri kiuria ni riri mundu uyu hindi ria agabatara mbeca ici ri hari na mitaratara hihi igukorwo igicenjio gutiga gicoketio riri ono no gorakiuria how 3 amend kaukanene hekanene amend 3 karerwa atia amend NSSF Yes, act to increase monthly contributions, strict regulations to NSSF na administrative costs. Ni nigetha riri NSSF ya bia citu ri ndigacio ihuthagire mbeca nyingi na gwika maundu ma kumitwarithia na mbere na icoke tigirire atiriri kwina mawatho marito muno megwikirwo magutire ciringi yaku ndirorona emwe na ngwiciria kiu nikio kiuria kiria a Kenya ingi makoretwo naguo ni wanenga mbeca no ni guciona ri gaciona atia no huthu haya tuthiete kuratika maundu megio page 2 na 3 ri ni horo wigie maundu megio uhoro wa kuramata riera na wa boine je ni murumagira maundu ma kuramata riera na riera ni roniro ria riratwikire kuratika uhoro wa gucenjia kwa riera ri aiko gwi kundu ugiaga muno ni ithie gitaru kia Afrika na makire ithie Kenya ukona ithie turathinio muno ni riera gucenjia ukira mabururi maria mathukagia riera na kwa muhiano ri tutingiringithania bururi wa Kenya na mabururi maria tugaga ni meyukiriirie
bururi ta wa US maringi mabũrũri mau nimo gũkora mena iganda iria nyingĩ mũno no wakinya harĩ bũrũri wa Kenya ri wacoka riu Africa nio maraigua ruo rwake rwa uhoro wigi ucenjeku wa riera actually mundu wi hau retwo Prince Rahim Agakana uguo no kuongerera ndongerera uguo waigai araiga atiriri Africa has contributed negligibly to the changing climate naguo tutire handu turahutania na gucenjia kwa riera kana onago ni kindu gitari na kuria kiri 2 to 3% but it stands out disproportionately as the most vulnerable continent. Yani uko na tire turathukia riera kana na iko turahutania gucenjia kwa riera ri only 3%. No gwatika kwa affect one ucenjia cio wa riera ri ni tura affect muno. Yeah. Na githejita riu tene tugikura ri no akoraga ni kwari na njururi ruwi. Njiraniriria mwisho wonire njururi. Njururi gutire. Ciathire ku. Na nä tå rä a mwekaga nacio mwä tä tå nini na tå tikuga harä må thä Friday ndikå hå rwo må no na rä u haha gä thä njire nä harakinya rä u tå gakä rwo atä rä rä o må Kenya akorwo no etä kä re akorwo akä handa mä tä teno å guo nä å ndå hihi å ngä teithä rä ria especially thaa ici ngå cia tå rorete Mother's Day koragwo yarä March 3 March 8 gugikinyiria March 8 korwo International Women's Day na International Mother's Day yes kuri na andu mambiririe mubango ucio gakora kuri na marauga ati gugikinyiria Mother's Day ya o mwaka wakorwo hihi mundu ni ahandite miti tena ni gukora ati ni undu hihi ugukorwo wahota gukorwo ugiteithiriria na njire mwe kana iri ingi hari gugikinyaniria mitaratara iri ikiriho ya guiteithiriria hari kuhurana na ucenjeku wa riera makiria gitaru-ini kia Africa tari guku Africa kuratika Horn of Africa gucia ni guku Africa no ya haha nona haha turi na wongerera ginya Djibouti Eritrea Somalia na Ethiopia ri ati kwina andu milioni 40 that are facing starvation. Yes. Tikuhota ngaragu ni gwikuhuta na kwi ngaragu kuhuta no kon temporary no ngaragu ni kugania ginya ndwe ginya ona ndwe rucio gugake atia yes in fact hari report ndironete ikiuga ciana almost milioni imwe ciahota gukorwo ikiremwo ni gucoka thukuru gucokereria thukuru mwaka-ini twerekeire wa 2023 ni tondu wa ngaragu koguo ni kionereria gi ati ni undu muritu na undu tubatie hihi tugukorwo turita a Kenya tukioya no ritu munene gugitigirira ati ni twakinyita itemi rimwe kana riria ringi hari kugacirithia maria maturigiceirie sawa tuthie page 4 na 5 kana angikohe kaundu kwenda kuongera ni sawa no page 4 na 5 rim President William Ruto arari kule mwena wa ruguru rwa bururi Western na maracemania na atongoria mwena ucio na mutongoria gwitwo mutongoria wa aruti a wira ndo tumwite Secretary General wa ndo arari araiga atiriri ithue twari ginya na etagwatia deep state twari hari agatagati thiri na tweragwo ginya na deep state na turarumirio na ni aretikiria ni marumirio no kire araigire rio ndenda maria maundu macio muno arokite marari mucemanio gatagati ga president na atongoria mwena ucio ugirora mbica-ini no haha ri hena mundu gwitwo Ababu na Mwamba na mundu gwitwo Musalia Ruto na President Ruto na Atuli na okay ukirora mbica yo githĩnjire reke njuge mbica yo mundu akimirora ni abati guthoma maundu maingi wathoma ati ni abati guthoma maundu maingi tondu ndungiringithania mbica yo ya last year na mbica ino ihaha ngathĩti anatiga last year mieri minini mihituku in fact ni mieri minini mihituku ndungiringithania mbica iria ihaha na mbica iria ungiciria ungionire before mweri wa kanana niguo na ndirona Mudavadi tari kumuthekera aramuthekera you know tondu ndungiciriria atiriri no macamanie uguo no ni undu mwega ni gukorwo ati Ruto thengia wa gukorwo giki ni gitaru kiria kiuikaine gukorwo kiri kia Azimio muno kana kinyitaga mutongoria wa Azimio Raila Odinga baru ni gukiona ati niranire maundu matiganite megie ukuria thini wa gicigo giki umwe wamo ari kuhingurwo kana kuhingurwo kwa airstrip ni kiwanja kinini kia ndege niguo ngiko ndirahitia muno kia milioni 170 na nigukionania ati we mibango-ini yake ya ukuria wa bururi ri hatire handu akiri naki ari na muthutukanio na tukakiona ho ni akiaririirie muno horo wa Mumia Sugar kuratika andu arimi akwa muno cio wa Mumia Sirem na ndikutika Kamega marutire eka ngiri 15 cia mugunda nigetha magunikage na kiganda giki kia Mumias makoria atiri tungiguneka atia makiria na hindi ciothe gukoretwo gikiongererwo mbeca kigenda giki githia gikaga hathara gino nikira ongererwo mbeca ni
thirikari riu maracaria kihonia gia gutura nikio maraiga they are asking the region to come up with a ne president ramerire come up with a lasting solution tiga igotira mukijira ati tureka ukai na kihonia kia muisho thirikari ni kumunyitirira na no ndu mwega tondu tha ici ni urona mumia sugar kana sukari wa mumia no ambiririe gucokereria matukaini na muthenya wo muthiri ona president document mwena ucio no gukorwa githie na mbere na icera riake mwena ucio ni agitanyitwo gukorwo gwiciria university wa Masinde Muliro the graduation na tugakihoka tugukigwa maundu maingi kuma mwena ucio na he kindu kingi kiagwetwo hake gwatika atiriri mundu gwitwo president no aracamanitie na andu akore mwena wa Githii matongoretio ni mundu gwitwo Kisii governor Simbarati of norikane minister wa githomo Edward Machogu no mwena ucio na mundu gwitwo Simbarati ni mwiri ari mubunge gukwari voko wa ODM agicoka agikuruka kuria gituika governor araigire politics is over ici ni cigo cia bata muno ati siasa ni thirigirite and our president is Ruto ucio ni Simbarati uraigo gwe Dr. Ruto heads the national government and we are working together for the sake of development niguo koguo andu ni maje gwitikira atiriri nditu siasa kaidaga siasa ni gathiru kaidaga kuruthania wira ni gakinyu gwiciria Simbarati ri arumirire makinya ma Raila Odinga tondu mucemanio ni uria Raila arari naguo ri ni uraiguire onake ara address agaruto ta president Ruto kionereria ge atiriri githinji ni tweherete haria twari ha gukorwo ati kwa tugayanitio ni uteti na riu tugacokanirira hamwe na riu kiria kihori ni tuthie na mbere haya ici cia page 5 gora tucione gatheti-ini ya The Standard ni taririe wega muno gitumi kiria kiratumire Raila Odinga kaje mucemanio kana mwena wa Azimio ukaje mucemanio uria marabangite kuria muthenya wa Monday muthenya wa Monday haya ntuthie page 6 kuratuika andu ingi matineyumiria muno gwikia andu ingi matineyumira gwikia kura kuria mwena wa Bungoma kura na githurano ya gucaria senator na kuratuika maundu maingi ni kurai na maundu maingi muno na of course UDA for Kenya na DAP Kenya nio maracindanagira giturwa kiu na tuko tukiheana maimirira ma githurano kiu mari cia gutarwo mothe twina githurano ta giki twetereire Central Kenya that is Kandara na ugagikora ati mugaru no ria tuonaga thiini wa ithurano nene ri cia Kenya ni githurano gucokerwo kana gukorwo na ithurano nini ri andu matiyumiragia na njira nene hihi ndiwe niki ona tiko uguo ona ngiroririe nginya githurano kirari kwa andu matimirie na njira nene koguo you can imagine what you expect in by elections especially during by elections kira kina fata muno ni kiama kiria mundu ararugama nakio nominations ni rona ikicie na ushindani munene makiria muno he undu ngiwona hau tungithie tuthiete tukire gukira ni tuthie page 8 page 8 ya gatheti no rehana story igire tukurora ya mbere ni uhoro ria wigie ni muraheire ritwa rega muno kuma newsroom ria commissioners obanire ndiramenya giko embato ditungimeta atia koguo tukuga commissioners ana obanire ruwa gatatu ni aratigire wira ito Francis Mathenge wa Nderi ni aratigire umwe no cio muigite ni aguthi na mbere ni agwitikira guthuthurio kana gutiri mundu ramenya uria guguthie masitire we ngwiciria arugamite haria hakuga ndena mahitia na ni ndaiguite nginya ni arekereirie ni etikirite gukorwa gikinya mbere ya commission area yubitwo ya gwikorwo igikimathuthuria na riu ndu ni gugieterera tone kana guikinyiria hindi yo ri ni agukorwo in fact tribunal erambiriria muthenya wa umuthi cikaro ciayo na nona gikaraga thi niguo kuratuika atiriri mundu gwitwo wa Nderi araigire atiriri dina resign tondu ndi guilty mutia ciate da resign tondu na mahitia da resign ni tondu wa riri because I tender my resignation today to do so. I do so not because I'm guilty of the allegations leveled against me. Tito dote kuna mahitia no gwicio ndeciria reke jeherere mathina maya makiri haha na atodoraiga atiriri but because there comes a time when the country is more important than any individual. No kana miario ni aritio ni mutigaire Saitoti haya hau hagire ni minister wa ukui Murkomen o hau page 8 akaiga atiriri SGR ni guthie na mbere yume na Ivasha ithie nginya Uganda igereire Eldoret na Kisumu na ngwiciria ni undu ngiteithia na njira nene muno tondu
nĩ tũkoragwo na ng'ano nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo kuma mũciĩ wa Eldoret tondũ nĩ kuo gũtuĩkanagĩrio nĩ ngari cikuaga mĩrigo magĩthiĩ mabũrũri mangĩ. Koguo ngwĩciria nĩ ũndũ gũteithia na njĩra nene harĩ maybe nĩ ũndũ nĩ ũrĩ wega waguo na ũru waguo kũrĩ andũ rĩngĩ mekurwo nĩ mawĩra nĩ tondũ rĩrĩa SGR yahingũrwo rĩ nĩ megũgĩtwara nona rĩu marori maya nĩ makĩnyihanyiha no nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno mũhatĩkano wa ngari especially mũhaka-inĩ wa Maraba na tweterere tuone tondũ na ũmenye kĩrĩa kĩngĩteithia nĩ ũhoro wa andũ kana taru yakinya Uganda rĩ nayo Rwanda ĩmĩoe icoke ithiĩ nginya kũndũ ta Congo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo na East Africa yothe rĩ nĩ connected nĩ SGR na Tanzania wambui Tanzania no metikire gwĩka atĩa gũtũnyita mbaru tondũ tarũ nona tũngĩmatigana thutha rĩ tondũ Tanzania nĩ tayendaga rĩrĩ kwĩyeherania na ithuĩ ikũrũka mwena wa na kĩanda ĩtagwo SADC ũkona nĩ terenda gũikara na kũu mũno tondũ nĩwaririkana ona tene kwarĩ atĩ ona yendaga reri ĩno ndĩkagerere ndikoe ya Kenya ona Uganda ndikoe ya Kenya Uganda yoere na kũrĩa Tanzania but it is not viable economically. Anyway tuthie page 12 na mũno gwenda tuthie page 13 tondũ page 13 yo ina ũhoro ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ririkana nĩ gũkorwo na thikũ 16 ciĩgiĩ ũhoro wa kũhũrana na ngũĩ cia kĩmĩciĩ na kũratuĩka atĩrĩrĩ hau kĩanda nĩ tũrerwo ũhoro wa arume hau kĩanda nĩ tũrerwo arume we are suffering in silence tondũ ngũĩ ici cia kĩmũciĩ ti cia atumia peke yake nĩ cia nginya arume nĩ cia mĩena yerĩ nĩ kĩoretwo gender na ngwĩciria kana nĩ ithuĩ twatũmire kana nĩ ũrĩa athuri mombĩtwo athuri rĩ nĩ makoragwo na hinya mũno gũkorwo nĩ mekwĩitũrũra na marie maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ciao you know koguo rĩ ũgakora githĩnji ngũgũtandĩka hwainĩ na kĩroko tũkorwo twĩ bara ũnyite guoko you know taigua to yo retwo Jackson Mutuma na rĩtwa rĩkĩrĩtwo rĩa maigĩrĩra nĩgetha tũndagamenyeke nĩwe his wife hurled insults and at time resorted to physical assault ukarumwo kehurumagio ni kurumwo na kurumio haya igwe accusing him of not taking care of the family this went on for several months. One day when he returned home he found his house empty nego ainuka kora nyumba ni kiberi mami atira ni kiberi ndiri ona ke kaigua eko ya murango uhinguraga ukagwo rimwe tondu gutire kindu. His wife of 8 years had taken all their belongings and gone to her parents. Ndimenya niki gitumaga mundu ambia tengere kwao na gutengera gwo kahwaini no na kahwaini ga tinde tukira ga pick up ndageria turia ni tuonaga maundu maya wa mbui haya andu a maikara kundu gitagwo Mutuati Igembe North whose main economic activity is miraa trade. Mutuma arauga atiriri business ya miraa ni yambire kiguthwo ni undu wa nginya ndo gutire mbeca arekaga ati riu akenjia kurumwo ni mutumia wake out of concern for his two daughters aria mari na miaka 3 ri athire na mutumia wake nginya nake ikagwathi ate no ni gutahanyita na kidogo Dora taigua ni aratutei out of concern for his two daughters aged 3 and 8 he followed his wife to her parents home a move he regrets it as a marked at the beginning of his life in hell. Atethire ukana mutumia kwao atia ritoke gakoigo haya I don't know why I decided to live at her ni wowe ngaiga doi monake mudrume batarakiuga ni undu areciria ni uriendete ciana ciake but I think I madly loved my children and feared they would be mistreated. But then she started coming home with different men. Nona muthuri uyu ararutaga arehokaga miraa biacara ya miraa yarigwo muno ni uchumi nginya arega kumuhe kanyamu mutumia uyu aciana thi nacio kwao muthuri uyu amuma thutha kwao ni hanyita na kidogo but then she started coming home with different men, a behavior her mother encouraged. Kago kinya nyina wa mutumia ne ramwira nyaciara we ne ramwira ugo reka gutiri mundu agire gukuria. I could not stomach this. I left her and rented a house. Nona ni agia mutwe itondu kwa mutumia uragi thigo ikarate surely age oni gwa agia kiti ataneka atia atana thie kuo
But then they started torturing my children and chased them away in the middle of the night. I decided to live with them in my small room. Na ngwiciria riu hau githinjiri hau niho hokagira hau niho thina ukagira ukarituho na makiria ni undu wa GBV kana ngucanio cia kimucie ni tondu ukoraga muthiaini ri ciana nicio thina uyu wothe wikurukaga ugatigwo riu hari ciana. Haya ruri ndithikiririe arume mathina maria maratungio ucio ndegwitagwo Jackson Mutuma ni tuthi kwi mundu wetwo John Muriugi. John Muriugi ri yake ona ni njuru gukira ino ya Mutuma. Muriugi ri besides his former wife assaulting him on several occasions, she filed trumped up charges against him at a police station. Yani atumia na macokete gutwara athuri ao borithi. Yani ndio wikite na ni maundu ma kuigirirwo ugatengerio borithi tondu mutumia ni ekoigua muno kwa jaro kakiririria. In fact ona ni ukuhura na ona ni ngukuhura na njugembu na andu moka ni mekuga niwe wahura no coke uthie borithi nyitwo taru ikuratika atiriri acokire agitigirwo kana ka mieri 3 na mutumia wake ri athia kwiyururia. Yes. Aramutigira kana ka mieri 3 agathi sex work ni kwiyururia. After 4 years she came back and took away the child, accusing me of planning to harm her and the child. Igwe odigire mwana ya mieri 3 wathi kwiyururia ucoke ningi ucoke ngarume ni marutungaga mwana wa kahiri wena abu. The police did not want to hear my side of the story and I was put in a cell and beaten up. Agithie kuga ati ngwenda kumuhura no igwe taigwe mutumia uyu na ni hanyita na fio tondu igwe mutumia gutigira kana ka mieri 3 ora athi kwiyendia na kwiyururia. After miaka na oka ya mwana kia hinya wa mugiria ri athi kuga ati renda kuhama mwana na we na ndirenda kumahura wanyitwo wahingirwo thero. Men are suffering in silence. Ucio niguo ngwiciria thina uria uriho munene fiu na ithinjini hindi ria ndarakara fiu ri na ndiri na mundu ndireitururira kana ndiri na mundu uguthikiriria ni tondu thaa ici ringi ni nawe tungithi gutwara kesi imwe ni ugukora ni nguthikiririo muno gukira we ni tondu ni tuonirie mwana wa kahiri ringi we bara ciaku ri thiru nacio na hau niho thina ukagira ugakora nginya maundu maya ringi makuragana na kiri ni marongerereka na njira nene ni tondu wa andu gukorwo mekite atia makireire maundu maingi ngoro-ini ciao. Na uhoro wa haro cia kimucie ni ciretwo gender based violence ni munene muno such that ati ni coka ukarehera andu nginya mathina magi na ironda ingi itahonaga forever. Ugakoraga ati uturaga na kironda nginya ona kira kiratuma ringi urakare gukuwira-ini ti tondu ati ni wanegenio ni your boss ona tiki ni mathina maimanite na kuri ori nginya output yaku ya wira igatuika affected na ni gukugweteire githinji ndakwira atiriri ona hari ciana ri ni ikoragwo ni undu ukoragwo na thina munene muno ni tondu ringi ri tuge ringi maita maingi bara ici ri ikoragwo mathaini motuku na nona nginya ciana ici tiri thukuru cire nyumba koguo ri hindi ria maundu maya mothe marekika ri mwana ucio ni areka atia mwana ucio ni arona kana ni araigua angikorwo ndari haria muri mungikorwo muri nyumba-ini yanyu ya gukoma koguo maundu macio thutha-ini ri mwana uyu agacoka guikara atia. Tanto thie page gatakati ka gatheti nona page yori job and passion othie my network page 6 tabete yuri atiriri wa boy we guku ni undu wa kwenda wira kana nigetha urihe mathiri maria winamo. Egete yuri atiriri wira uria wikaga ri na ngwenda kuria mwiroreri ri wikaga tondu ni ukurihagira bill kana taguo ni wendete kana niguo wendete kiria ni urutaga niki ni ruakora atiriri ugathie nginya kanitha ukona mundu urahura drama we ni weringi pastor kumbe we ni kuhunjia uhunjagia no ni wiriragiria muno ona ni wiroragira nginya mundu urahura drama ukona ucio niguo wirore wari waku no wataraka nyamu kale oraria wi pastor na ungicoka hari ha drama kawira mbeca irio ndio ndio atiriri do we follow our passion or cash? Hau ni haritu tondu thina no ngorwo nyendete undu muno no thina urokira riri githinji turaikara thiini wa thi ira drive niki ni mbeca no nginya ukorwo na no nginya ukorwo na tubeca handu nigetha muturire wiki atia uthii na mbere riu ringi ona wendete undu muno nikio ukoraga maita maingi ri mundu ekire makanika
no arimaga mbembe ni murimi na ndirauga urimi ni muru no example ndiraheana ni tondu undu uria wendete gwika ri ni wagire ga chance kau no nginya wike atia na ndiragia atiriri taruko mundu wiriragiria gutangatha utangathaga no ni kanyagire akaiga atiri ni ingithi haria githinji gutigo metangarira giguo kidogo ndironengerwo yo microphone go mangitikia no wira uria araruta rigu ni ramuhebia no gikeno giake bado gitire. That's what I'm talking about. No cio niguo kuiganira gwiciria na mbere anene tutire hau reke tuone anake ya nini na iretu ya nini mehangathitire moritio ii tarigu mundu retwo mirio body ri arauga ni social media manager no ni atumaga nguo na sidano stitching arauga although I'm passionate about social media management it can be sometimes be overwhelming that is why I had to look for something else I'm passionate about to help me unwind and express my artistic side. Koguo no nginya wambe wimenya niki wendaga na wiriragiria ki taru mundu enda gutuika mutangathi na ni makanika ri no ajie guthondeka content igi uhoro wa o makanika koguo ni kurathi gwicenjagia no kona atiriri haya maundu ni maracenjia ugekora ni wikaga uria wendaga no na njira ngurani no uria ungieciririe niguo bati gukorwo gika haya na Emmanuel Kibagedi araiga atiriri one of the biggest lesson I've picked from pursuing my passion is that consistency always beats talent. Anyita gwika undu maita maingi taru no kore mundu wokire guku na nderiragiria gutuika mutangathi no akiruta wira ucio na kio agituika mutangathi mwega ona gukira aria maigaga mena talent. Haya ariga I'm currently in my 4th year studying aerospace engineering. But I also represent my school in swimming competition. Nona haya ucio ngina kiaraiga atia na ni ciana citu icira ici ni ciana citu tondu ni andore me university na mena miaka kindu miaka 21 ugwe pursuing music in addition to my career in sonography has really helped me build my self confidence. As an introvert I'm slowly learning to overcome stage fright and build friendships. Nona mundu uyu ri hekire athomagira no ni ai akaigwa personality yake ni andore menda kwihingira kana kwiyikaria menda kwiyikaria haya akeikaria no agacoka akona atiriri ni araigwa agikenio ni music no music guthi kuinira u no ngina winire andu taru na iteka ikamso ni mwe na iteke kamso ne ukaha kuina nituge nderete guikara hari andu nendete ringi gutuika makanika nigetha thondeke mabati mau ekiraga no anyita ndiro menya muini cetagwo na iteke haya no nona no nginya ariumira kuri andu amainire nigetha ona amenyeke kwaje he kindu kirangenia I'm slowly learning to overcome stage fright and build friendship tondu na wiro wake arathomera ri ni uri fatara maundu makumira kuri andu koguo no ukorwo we no ndu wendete passion no he undu ungi wikaga wega gukira uria wendete. Undu ringienda kwira Martin ri I think tigweciria no ni njui ndari introvert. Ona wari introvert? Yes. Ndi mundu uria wendete ona thaa ici by the time ngwire ndina thina kana ni ndiragerera ri ni nguikara muno ndi mundu ucio wendete maundu makwa ni makwa you know na gwiciria iNooro ni ria ndeithirie muno kwehera kanyumba-ini kau you know gicoka riu kuri andu tondu uko no uri enjoy ndugithi kuri newsroom ukire ndugithi matie gukirira koguo ri kwaga kwihingira kanyumba-ini kau ri ni undu ungimuteithia na njira nene gukurio na career yake ya music. Tareke Julia kiuria when you are an introvert tuge hindira urenda kwiyikaria na mathina maku ri what about when other people tell their problems that taruni ingikoro ni ndoka ndakure thina akwa how do you react ko we ndwenda kugio ni ndoka gukugia kana ndoka gukwira atiriri in fact ukoraga makuhe the best solution. Interesting. Thank you very much. Ndira turore uria tuthie turorete nigetha turekererie ngatheti ino. Yes. Rora page ya mwisho kana kwina undu back page. Ru ningine kukunyitana ninge kidogo. Abunge ri marauga atiriri miaka ino 5 ya mwisho ri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ati gwikwo uthurimi no na guthurima tondu trilioni nyana bilioni magana meri iria ciahuthirwo ni thirikari ya Uhuru for the last years ri istinahuthirwo wega ni gukwenda guthuthurio ni gukunyitana tondu na mundu uraiga uguo ri ni majority leader
imwe cia tabarĩra ici rĩ Umenya ni Nairobi Expressway ino ihaha Expressway umenya gwa tiketera kuona kindu kireto public private partnership no kura tikatire kuringana na Kimani wa Icũng'wa mũtongoria wa regi bunge-inĩ rĩ ati kwĩ mbeca cia mũingĩ ciahũthĩrirwo hau na hau nĩ kũnyitana kidogo kũnyitana hanini Niciana ndugano tukurora wega na getha tuthome wega nigetha tukuona ora njugaga atiriri time ni njega muno ni tuheaga maundu maingi muno ni tuhithuragiria maundu maingi muno ndukora tukagwikwo thuthuria and should be done as quickly as possible to confirm whether such steps were followed for the various projects the government implemented atikana maundu maingi muno na thirikari yendire gwika na yabangire ri kana ona hari handu 27 years ni mingi no koragwo accountable mbeca icio those are the questions ira irorio thini wa studio tena mundu gwitwo Wambui wa Macharia ni wa mwena uyu ngi witu wa newsroom na niturakena muno hindi ya mokete gutucerera ona ndi tugatia kuigwa twina ihoru karibu sana ndindo tutware break na getha tucokererie na ngatheti ya The Standard thank you muno mwiroreri wa iNooro TV na tugakihoka ati tugutwarithitie na mbere na njira iria yagirire kwa hinda riri tuguikiria o hanini no nitugukorwo tugicokereria na maingi tukimurika ngatheti tiganite iria turi nacio. Film on View Sasa. Guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika kiugo muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo muthara utume kuri 23934. GDC Sacco Society Limited imara kunyitwo geni kiruguru-ini kia foundation yao Githunguri Dairy and Community Foundation. GDC Sacco yorotete kunyitithania muingi niguo mahote kuingatokia kwagirithia miikarire ya aria gumire ni thina kwagirithia githomo kugacirithia utheru wa hinya uria tuhuthagira kwagirithia ruciaro rwa ng'ombe cia iria na kurimira taranda hari mbeu njithi. Kirugorio giki gikahanika Jumaa tariki 16 Disemba mwaka uyu thenya cia rucini Githunguri Stadium. GDC Sacco Society Limited, pamoja twaweza. Most affordable network. Kuzini kwa muno ukoro ona tani ni ndoraga ngusaragia maica matire macoka gutwika uria mari gutie handu ari oneka na gutie handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari. Wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria. Ndekegire ira athire na ndagitari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori ngane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera iNooro kirathimo kiumete kuri ngai uria urathimanaga. Wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa iNooro rũcinĩ nĩ kahinda ga kũmuramura ngathĩti twandĩkia ngathĩti ya Daily Nation rĩu tũraingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard na thĩinĩ wa studio twĩna Wambui wa Macharia ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra kĩrĩa kĩratũmire igongona kana mũcemanio ũrabangĩtwo nĩ Azimio mũthenya wa Jumatatũ ũrĩa ũngĩgatwarana na igongona rĩa gĩthirikari rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Jamhuri ũtĩrio tũrerwo nĩkĩ tondũ ngathĩti ĩno nĩ yatatarĩria wega nĩ yatũhe the real picture na tukona ati wa mbere njuge mucemanio uyu ri urabangitwo thutha wongi uria wari wa Wednesday na uria tuonire andu aingi muno magikiyumiria na umwe wa maundu maria marakiuga ati magitumite mako magikanja mucemanio uyu ni tondu wa micemanio ingi iria atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio magitanyĩtwo gũgikorwo magithie. Uguo niguo maraugire. No ngathĩti iratwĩra atĩa? Ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ, faced with a reluctant public. Acio nĩa?
ni uregani kuma kuri muingi. Haya aria marekate aria marabato the high cost of living. Yes, aria mari na mari na maundu maingi makiria muno kana murigo munene muno wigi thogora wa muturire. Koguo andu matitikite begiga anogu matarenda guthi micemanio riku. An opposition reading from different scripts. Acio nia. An opposition that is reading from different scripts. Yes. Ni atongoria a ngwataniro yo regani no makoretwo mari na mirugamo ngurani. Yes. And pressure from the international community. Uhoro igi mabururi mananja gukorwo makingirira kana kuregana na micemanio. Yes. Haya, Azimio la Umoja leader Raila Odinga is forced to cancel a protest rally planned to coincide with the December 12th national celebration. Nona gazeti ni atwira isi ticigo cia kane tikerwa atiriri mauga tuthie page 3 tutigicokera icio tonto ucigwetete. Yes. Page 3 ndamenya haha ni ugucokia ni ndamenya haha ni tondire kwiro no rikana tweragwa atiriri kuna andu makoragwo na tasubi akiume tweragwo ni male chauvinist kana male chauvinism. Riko ndigenda kuoneka ta ndirahinyiriria atumia haha ni ndenda ndiraka muno tondu we mutumia no kora tikana uthuthuria uria wikitwo ri ungiringithania mutumia wa muthi na mutumia wa miaka 10 na mithiru mutumia ari ni murakari muno ni murakaru muno. Women are angrier today than 10 years ago. Na kurigana no thuthuria uyu ri ndirona makiuga every year more than 120,000 people in more than 150 countries ni maroria maundu maingi megie uria mangimenyerera emotions kana mawigwi mao ni tondu mamwe mamo maingi ma maria marorio ri ni horo wigie marakara hena sadness nio bado no kurakara na kwimenyerera kumana na stress ile imana na maundu megie muturire hari atumia aga sadness ni ihoru but let's tareke tucoke hari atuyuria atiriri no igure kurero atiriri na gathitiro ni ratariria wega kumbe mutumia ni athiaga kitchen ye ika gutari mundu akaugabu taru raiga atiriri 2 years ago Tasha Renee was standing in her kitchen when a deep, dark, hollow scream emerged from the depths of her lungs. Yes. Kiundu kiuruki mana kuthini kia marakara. In fact, dana igwa mundu akiuga mwikarite ukaigwa kwira ndeigwa kurira. Yes. Na ukona mundu ucio ri ona ringi ni agukwira atiriri ndathi handu no wamuria ni hahatiri no mundu ucio mungicoka mwikare the umwire njirama egukwira nguigwa kurira so nyingirire ngari ndathie na ngari no thire ngiriraga mundu ucio ndaharira ni gukena niguo no nginya hakohe na maundu maingi akuite imagine today uri atiriri it took her by surprise that anger has always been an emotion that is easy for her to tap into ati mundu akiragwo na gutiri nduweka ukigwa kindu gia kurakaria na muno kuri mwena wa muhirigo wanyu wa Sara ati kugiriria ati ginya gicaria ningi andu arika riake na andu aratake mathia ringi kundu kwina kinegene kundu makaugiriria ugeci ati marakena ni rwimbo ruria DJ ekira no ni kinyamu gia kuret ni kiuru gia kuret go kana kuret off taru heka ndika nuonete kanya mundu makiuga metereire mweri 31 mauge mbwe mwenjega ni tondu wa maundu maria makoretwo makigerera mweri ni kuonania atiriri reke ngwire andu mena maundu maingi njoroge I don't know no andu mena maundu maingi muno mahingiire ngoro-ini ciao kuro thaa ici ni wikare na andu teri makwire andu mena maundu maingi makuite na maingi mamo ni marakara so riria mundu ucio aremwo ni kwiyaria ri uriguaga we buriko. Haya tarora ndathoma kaundu kangi kegie horo wa atumia na society na guku njari mutumia ni empowered no akinya mucie agakora patriarchal home do anigetarare ko express rare ko extra ukora woka guku witu wira-ini ri you are not a woman you are a professional no waindo kamucie ri wakora muthe nake agakwira iretwo the dissonance between a patriarchal system at home and an emancipated woman outside home ino nirarehe kiru kiretwo kurakara ine tarara munene waku guku ri ni tukiruta wira nae haha ri ndirakuya wi mutumia ndirakuya wi colleague no waindo kamucie wakora muthuri arakwira you are a woman
ukarigwa atiriri niki kiaga kwaga gutwarana atia uria ndiratirito na gukunja na uria ndiratirito kuria mucii ikanjia gukuhe marakara nginya giku mucii niki mundu atona ta ndiciragia kwanja ringi muthuri akwira atiriri riu no agujia ogwira nginya iria ciothe no iria ciothe inokerwo kiundu ona ngirora Njoroge ni nawe tukiumira wira ri tugukorwo turi andu eri tofauti nike ningi ni undu wari tugukorwo turi andu eri matahana ta maumire today than 10 years ago. Kogo 20 years ago mugakorwo. Kogo 20 years ago tugakorwo ha. Kana 10 years tugakorwo na ndono guraiga. You see the men relax going to tea shops having a smoke and you find the women hurrying to the bus station, train station. Yes. They are thinking about what to cook. No ashira wega. Many women start chopping vegetables on their way back home on the train. Kwenda makua atohio gari ni akoya nyoni. Egabia gikeraga. Wakora mundu gari-ini no ni needs ya roa. You know. Let's think about them. Nona, kira gitumaga ngatheti cikorwo ciina camari because we are contextual. Nona, ni kurehe context yake ya uria rugano ruhana na tukianjia kwiyuria niki kiratuma atumia maraka ndio kwenda maundu maingi no ukienda page 4 ri tena uhoro wake ha muno uhoro koretwo wi viral. Yes, uhoro wi viral ni kuga atiriri he muthuri marahitaniria na mutumia wake mahitani na mutumia wake ri mutumia ucio aronanga muthuri ni ehiriria arathie borithi kuripota muthuri wakwa ngani ni tari sawa agicoka ri arakoria muthuri wake eyuragite agate matwana twake twiri ture twa mahathanda na agatwikira ndawa agacoka ni how the page 4 agacoka tutungiri tunyire poison riu ri surely ni maundu maya mundu muciari ni kwaga wira ni wira atari gitumi kinene ni kwaga wira he was the husband stressed because of joblessness. At one time he threatened to kill all of us and I never took him seriously. Mundu agikwira ni gukuraga mundu agikwira ni are ciria kugera ngero atiri horo wa serious na ti serious wimenyerere kuri indo cietagwo red flags nditungicita tena gikuyu na ni tu maundu tunini turia tukuonagia hena gathina no ni tu maundu turia maita maingiri tutitwoyaga no ritu you know taru mutumia uyu ri ni amwira no ngurage muthuri ni amwira no ngurage na no ndimurage mwi family yakwa tondu ingi muthuri na marakara mariri ndirahota gukinyaniria maundu maria niguo maundu maria family yako irabatara koguo gakora mundu uyu ri mutumia uyu nionete na ni eritwo no ni undu wa kwaga kuoya undu ucio no ritu ri hathara ni weyo haya reke tukungwire riri ni ndonire ni marakungwire family ya Macharia Gaitho ni mwandiki wa mohoro wi gatu ni marakungwire kindu gitagwo riri muturire wa mutumia na mwendwa wao ugwitwo Christine Wairimu ni arakuire na arathikagwo muthenya wa ira na kurachika atiriri no cancer rukuri mundu gwitwo Mr Macharia Gaitho tukamuhe pole cito mutumia yake ni arakuire na urikane na ni cancer reke ngwire cancer nake mundu gwitwo agutwo ni mutumia wake Christine na tukamera pole sana turekererie tuthi turorete ngathiti ndio cia no ndungi no ngena kaundu tukamwe tu gathiti no page 3 ni rariririo horo wa junior secondary na tukona kesha secondary school head teachers association ni metikirite thukuru iciri wikorwo igitwarwo primary grade 7 8 na 9 ni stikare ho secondary itwarwo ikare kuria primary ishikare riu primary na ngocire mandu mani maragia gaciere ingi muno na mani mamwe mamendekithia maria no rikana task force ire obetwo ni president na ndugi ni metere kuona ikurikiria ha tondu kuratuika atiriri mwalimu wa primary ri wa nginya grade 6 ri no guthomithia junior secondary na mwalimu wa secondary no senior ri no guikuruka thomithie junior ta imagine umenyete guthomithia mwana wi form 1 ucokeru negero mwana wi 6 uyu ni mutaratara mwero wa thomi wa cenjio wa githomo uyu urona ni coach wa witagwo Louis van Gaal na muthaki wake ugwitwo Frank de Jong na ino ni timu ya Netherlands ni yitagwo Orange the Orange na kuratika atiriri Netherlands umuthi racemania na Argentina ngucani ya kwita final na ngucani yengi ni gatagati ka Ngeretha ngucani ya kwita final na ngucani yengi ni gatagati ka Ngeretha na Faranja
umuthi kuinuka ni Kylian Mbappe no amuona i na muthaki ucio Kylian Mbappe ucio niwe muthaki uri riu ngikinya level ya Ronaldo na Messi ucio ni jorua na naona ni mwanake munini World Cup yegera ni miaka 17 18 riu na 23 24 riu ni mundu mu ukinyete at the speak na gukoneka ni gutongoria Faranja githaka na Ngeretha muthenya wa umuthi no kinukete ni tugugetera tukene ngucini icio no maundu macio mogi uhoro wa mathako ri ona cia handa thaa 7:30 uguo ri tuko tugicemania na John Carter wa Njohi bas no kuva kuria ndaragwa no ko ni Shamata no ndenda gwitwo Shamata ko ni na hau handu etagwa Shamata ona ti Shamata wewe wa Kiambu gitagwa atia gitagwa Shamata very good oginya ikire Shamata ta andu a Shamata geithika hiyo na ni twakena muno ndio ndagukuruta guku Nairobi tuthie nginya kuria county-ini ya Laikipia na nyambe ngure ni thengi ndu agutikira guka asante sana Wambui na kawia kanya kagio gagiuka andu ingi ni makena muno ndero ngugeithie muno ni andu ingi muno na ni makena ni uria watiteithiriria kumuramura ngatheti na ndero ngwire atiriri ira Wambui okage maingi andu ingi ni makena mari kwenaga haha ukona enda kuregera haha gutiri uhoro kuma Kaharati to the world okwani Kaharati niwe uga gwitu ni gakoigo Kaharati tu kundu gwitagwo Kaharati haria warugara reri hetagwo hendagio mana mairigo mana ma 20 mana maraya kibao ndanda yua ndarigitwo ndikondaga kuga kiume kanwa-ini gako ko torigo tura tunini na turaihu na maraihu maumana ni kibao no ono muthe noguo Wani wendagirio matano turi andu atana arkinya ni marigo riu agicoka ukigeithania muno ucio wakiria na tondu ringi wata kwaga guka kwenda kanya gaka ri thukurira wathomagira ndukibendere kigeranio kiega ona guko ni kurikiria mararikiriria tondu me wiki ya keri majirie Friday koguo mediko ya gatano makarikia mweri 23 amwe witagwo thukuru wa Kaharati secondary school ndio ndathomeire Kaharati ngikira ngithie thukuru nene primary etagwo thukuru nini secondary getwo thukuru nene ugithi Kaharati etagwo Kaharati secondary school ikuria mwena wa Maragwa na ngakimendithiria uhotani munene matikarore haria mari ni tondu the future is bright na tigana ringi from Kaharati to the world asante sana ucio tuma nake etagwo Wambui wa Macharia ni mwandiki wa mohoro kuma muneroge wa newsroom na tureka tukimarehaga ha nigetha na thio tukanyitanira nao na ndakena muno ni uguo eka na tutirithia itena riu ria kumuramura ngatheti ndenda gukuruta guku gutware nginya kuria county-ini ya Laikipia county Laikipia tumania na governor Joshua Irongo niwe tukorwo nake ithaa riri nigetha twaririe megie uhoro wa county ya Laikipia ikorwo mwikari wa kuu na wina kiuria wina woni kana undu wothe ungenda guthererio twandikire namba itu SMS ni 22 turacoka thutha kaende gatari kuraya kire namba itu SMS